Ngai kumuhe gukiriria mwitikire gukiriria ciugo ciothe Ngai no ari turathima tukuina rwimbo rutwekererwo ni tucemanĩtie guku nyũmba-inĩ ya Ngai ni tucemanĩtie guku nyũmba yaku ugomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ tutonyete nĩkĩ haha mbere yaku nĩtũigwe na tũnyite ndeto ciaku njega nĩkĩo tutonyete atĩ tũgũthaithe tubore weyawi to wega yotwaere totiagereirwo tokoina merere nitogoshonoka mono niwe Ngai munene ithe witũ mwega ũtũiguĩre tha tũrathime ithuothe nĩtwagũthaitha. Rĩu nĩ rĩũha ritũ Ngai ũtũrathime na ũtuohere na ũtũhe ona gũkirĩrĩria ihinda rĩa Mwathani tũgũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku na ũtũhe ngwatanĩro njega Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa mbere itũ wa gĩathĩ kĩa Mwathani ona tũkĩigua kiugo gĩaku ũtũhe wega waku Jehova tũiganwo nĩwe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ endwa wako thĩinĩ wa Mwathani ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai service ĩno ya gatatũ na mũtũkirie hau twacerangĩrwo Ngai atũhe wega wake na no tũkũrathimwo nĩ ũndũ wa tha ciake tuikare thĩ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na momeria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe ningĩ ũti maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ nĩ wagĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũgoca rĩĩtwa rĩaku rĩa mweta tondũ nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kũigua mathani ayoka mahingia nĩ gũkĩrĩte magaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke. Mũũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩkũ mbere ya marĩa mangĩ mothe nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ rĩarĩ mbere nĩ rĩrĩ igua Isiraeli Mwathani Ngai witũ-rĩ Mwathani no ũmwe na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtwe wendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio twĩ hamwe Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani ma mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Hingo njega rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe
tuhoe umuthenya wa kiumia wa ina thutha wa Epifani. Ngai we ui ati tuikarite mogwati-ini maingi na manene, na ati ni undu wa uria ithue ciana cia Adam twagite hinya tutingihota gwika wega. Itikira gutuhe hinya na gutugitira nigetha tuteithio niwe mogwati-ini mothe na tuhituke magerio mothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai geturaga na hinya Nikyo gitokoragia aria meteketie. Kiugo kia Ngai tugukiona thiini wa ibuku ria Jeremia 35 twambiririe 1 karatathi ga kuona na ihenya 927. Jeremiah 35. Eno niyo ndumiriri iria yakinyereire Jeremia yumite he Jehova matuko ma Jehoiakimu muru wa Josia muthamaki wa Juda, akirwo atiri thie kwa Arekabu mucii warie nao ucoke matware nyumba ya Jehova umatonyie kanyumba kamwe ga katunyumba twayo umahe ndibei manywe. Nie na nie ngikioya Jazania muru wa Jeremia wa Habazania na ariũ a ithe hamwe na ariũ ake othe ona andu othe a nyumba ya Arekabu, ngikimatwara nyumba ya Jehova thiini, ngimatonyia kanyumba ka ariũ a Hanan wa Igidalia mundu wa Ngai o kou kari hakuhi na kanyumba ka anene hau iguru ria nyumba ya Maseia wa Salumu muikaria wa murango. Ngicoka ngeigira ariũ acio a nyumba ya Arekabu bakuri mbere yao ciurite ndibei, ona ngimaigira ikombe ngikimera ũ nyuai ndibei ino. No makiuga atiri tutikunywa ndibei ni undu Jonadabu wa Rekabu ithe witu ni atwathire akiuga ũ mutikananywe ndibei nywene ona kana ciana cianyu tene na tene, ona kana mwake nyumba kana muhande mbeu kana muhande mithabibu migunda ona kana mugie nayo. No riri matuko manyu mothe mugatura hema-ini nigetha munine matuko maingi bururi uyu muturaga ta muri ageni. Na ithuĩ tutoire twathikiire uge ucio wa Jonadabu wa Rekabu ithe witu maundu-ini macio mothe atwathire ati tutikananywe ndibei matuko maitu mothe, ati tutikananywe ndibei matuko-ini maitu mothe ithuĩ ene na akaitu na ariũ aitu ona kana airitu aitu ona kana twiyakire nyumba cia gutura kana tugie na migunda ya mithabibu ona kana irio ona kana twihandire mbeu na tuturage o hema-ini na tukarumia maundu macio mothe tugikaga o maundu maringaine na macio Jonadab ithe witu atwathire. No riri ni gwakinyire atiri ati hindi iria Nebukadnezaru muthamaki wa Babylon abatire agioka bururi uyu tugikiuga ũ kirani tuthie tukinye Jerusalem ni undu wa gwitigira mbuto cia ita cia Akalidei na ona undu wa gwitigira mbuto cia ita cia Asuriata, naguo undu ucio niguo watumire tuikarange guku Jerusalem. Hindi iyo ningi ndumiriri ya Jehova igikinyira Jeremia akirwo atiri Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli
ekuga ũũ: thiĩi wĩre andũ a Juda ona arĩa matũũraga Jerusalemu atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekũmũũria ũũ: anga mũtingĩtaarĩka nĩguo mũigue ndeto ciakwa? Ũhoro ũrĩa Jonadabu wa Rekabu aathire ariũ ake atĩ mũtikanyue ndibei nĩ maũhingagia, ona nginya ũmũthĩ hatirĩ ona ũmwe wao ũkundaga ndibei, nĩ ũndũ nĩ maathĩkĩire uge wa ithe wao. No rĩrĩ, inyuĩ njaragia na inyuĩ tarĩ kũroka ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩmwarĩrie, na mũtirĩ mwanjigua ona rĩu. Ona ningĩ nĩ ndĩmũrekereirie ndungata ciakwa ciothe cia anabii tarĩ kũroka ndokete gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩcirekie, nĩguo imwĩre ũũ: tagarũrũkai rĩu mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru Ona ningĩ nĩ ndĩmũrekereirie ndungata ciakwa ciothe cia anabii tarĩ kũroka ndokete gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩcirekie, nĩguo imwĩre ũũ: tagarũrũkai rĩu mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru, na mwagĩrĩrie ciĩko cianyu, mũtige gũcoka kũrũmĩrĩra ngai ingĩ mũcitungatĩre, na nĩ mũgũtũũra bũrũri ũyũ ndamũheire inyuĩ ona maithe manyu. No rĩrĩ, mũtigana kũndegera gũtũ ona kana mũkĩnjigua. Tondũ ũcio, kuona atĩ ariũ a Jonadabu wa Rekabu nĩ mahingagia watho wa ithe wao ũrĩa amaathire, no andũ aya nĩ maregaga kũnjigua-rĩ, Jehova Ngai mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: atĩrĩrĩ, nĩ ngarehithĩria Juda ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu ũũru wothe ũrĩa ndaririe ũhoro waguo ũmakoniĩ, nĩ ũndũ nĩ njarĩtie nao na makarega kũnjigua, ona ngameta na makarega kũnjĩtĩka. Ningĩ Jeremia agĩcoka akĩĩra andũ a nyũmba ya Arekabu atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: tondũ wa ũrĩa mwathĩkĩire uge wa ithe wanyu Jonadabu na mũgetĩkĩra maũndũ mothe marĩa amwathire, na mũgeka o ta ũrĩa watho wothe ũrĩa amwathire ũtariĩ-rĩ, ũcio Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: Jonadabu na Rekabu ndakaga mũndũ wa kũrũgama mbere yakwa tene na tene. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi injili yo, yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu, yende mbele. Yende wapi injili yo, yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu, yende mbele. Ndio maana nasema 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 yende mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokanio ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa Luka 2:22. Ũhoro mwega wa ũhonokio ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa Luka 2:22. Na matukũ mao ma gũtherio thutha wa gũciara mahinga, o ta ũrĩa gwathanirwo nĩ Musa-rĩ, makĩambata Jerusalemu magakanengere Mwathani, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, o kahĩĩ karĩa gakarigithathwo gagatuo kaana gatheru ka Mwathani, na ningĩ marute ihaki o ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, nĩ ndĩrahũgi 2 kana tũtutura 2. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeoni,
nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai, na nĩ atanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makanyamarũrwo na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake, na mũndũ ũcio nĩaguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa wa Mwathani. Nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru, na rĩrĩa aciari a kana kau Jesu magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ nĩgetha magageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeoni akĩkayũkia moko-inĩ make akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjiguĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire, nĩgũkorwo maitho makwa nĩmonete ũhonokio waku ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ ona riri wa andũ aku a Isiraeli. Na ithe na nyina nĩ magegaga nĩ ũndũ maũndũ marĩa marĩtio nĩ ũndũ wako. Nake Simeoni akĩmarathima akĩĩra Mariamu na nyina atĩrĩ, kana gaka nĩ gatuĩtwo gakũgũithia ona gũkĩria andũ aingĩ a Isiraeli, ningĩ gatuĩke kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩtendagwo. Ona rĩrĩ rũhiũ rwa mbara nĩ rũgagũtũrĩkia ngoro we mwene, nĩguo meciria ma ngoro nyingĩ maguũke. Na nĩ kwarĩ mũtumia mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri, nake arĩ mũkũrũ mũno, aikarire na mũthuriwe mĩaka 7 kuma ahika, na nĩ atũire arĩ wa ndigwa mĩaka ĩngĩ 84. Mũtumia ũcio-rĩ ndoimaga hekarũ, na no atũire aturagĩria Ngai ndu, akamũhoyaga ũtukũ na mũthenya, akĩhingaga kũrĩa irio na akĩmũthaithaga. Nake agĩkinya oro hĩndĩ ĩyo akĩgatha Ngai, akĩheana ũhoro wa kana kau kũrĩ arĩa othe matũire matanyaga hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu gũgaguũrio. Nao mahingia maũndũ marĩa mothe mathanĩtwo irĩra-inĩ cia Mwathani, magĩcoka Galili, makĩinũka itũũra rĩa Nazarethi. Nako kana kau gagĩkũra, gakĩgĩa na hinya, gakĩiyũrwo nĩ ũũgĩ, naguo wega wa Ngai watũire nako, na injili no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoirio honokio, akĩhonokia mũnyeni mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai. Ngai twĩtĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wanĩkĩa tũkiugaga, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo ciothe cionekana itonekaga, na ngetĩkĩra Mwathani mwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, wacio nĩwe wa mũmwe, wacio nĩ mĩrĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wama umĩte Ngai wama, ũrĩa wacio na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe mũthemba ũmwe kũna, na cindo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ rĩtwa andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, kĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩamba mũtwe igũrũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũrĩa twandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩ guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ, nake nĩ agacoka na acithia memuona na makuĩte, na ningĩ cio muoyo ũtagathira. Ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩ hamwe na ithe witũ na mũriũ witũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na twana twa anabii, na agĩtuĩka thũmwe Katholiko, na nĩ ũmwe wa atũmwo, na agĩtiga ũbatithio wa kweheria mehia,
ningĩ ũtukio kwa kũriũka kwaku na muoyo ũtagathira. Amen. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe monage ciĩko cianyu njega nao magocage Ngai Ithe witũ igũrũ. Tũrũgamĩte ũguo arĩa matongoragia tũgoce Mwathani, tũgoce na nyĩmbo itarĩ nyingĩ, twambararie Mwathani na tũgĩe na ihinda rĩa gwĩgitũrũra kũrĩ Ngai o mũndũ witũ, tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ ikaranĩte ithuĩ mweri ũcio warĩkia wa Januari na gũtũma tuone mwaka mweri ũngĩ wa kerĩ. Twĩre Ngai nĩ wega na tũmũhoe kĩambĩrĩria kĩngĩ rĩu twarũma gũtwanya mwaka ũyũ. Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ mwega.
Igehota gogoshoke Yahweh waku mwathani no nidako oyo tumage muno na kuiguage kuri andu
nä twarä ka nä ngå mamå kä ra å må thä thä inä wa kanitha kå gä korwo nä kå rä thä inä wa gä thomo gä gä a gä kå yå andå twarä ka nä ngå mamå kä ra moimä te kanitha ingä megå ka gå kå ona kå macokia angä gä athä inä kä a mwathani gå tirä wä kuo gä thomo gä kä kana moikarä te o thä ndingä hota gå gå cokeria wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage kwamũkĩra kana gũcokia thĩ ndingĩ akwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mũkristiano ũyũ arĩ gũkũ agĩcoka agĩthiĩ kũndũ kũngĩ na rĩu nĩaiguĩte nĩekwenda gũcoka gũkũ rĩngĩ. Kũgocwo kũrĩ kũrĩ Ngai mũmbi wa andũ othe, kũgocwo kũrĩ Ngai Jesu Kristo mũtũteithia, kũgocwo kũrĩ Ngai Roho Mũtheru, ithe witũ arogocwo na mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa kwarĩ tarĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene tene. Ariĩ ithe witũ na arĩa ithe witũ, mũtumia ũrũgamĩte haha nĩekwenda kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Anglikana. Nĩ mũgĩkwĩharĩria twĩke ũguo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra twĩke ũguo? Nawe tũtanakwamũkĩra nĩ tũkwenda gũkũũria ciũria icigaine iria ikoniĩ ũrĩa ũngĩtũma ũtonye thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kanitha ũyũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtuĩka mũmemba mwĩhokeku wa kanitha, nĩ ũrĩhingagia irĩkanĩro ciothe iria ciathanĩtwo thĩinĩ wa kanitha. Kameme nĩ ũrĩkaga ũguo? Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ hinya wa bishofu agathithi umanĩte na kũrĩ hinya wa Ngai? Nĩ wĩtĩkĩtie? Nĩ ũgũtuĩka mwĩhokeku kanitha-inĩ wa Ngai, nĩ ũrũmagĩrĩra ũrutani wothe ũrĩa ũrĩrutagwo naguo na ũgatuĩka wa kũnyitana hamwe na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai? Nĩ ũrĩkaga ũguo? Turia maru haha tũhoe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku, ona ĩno Mwathani Ngai rĩu ĩiguĩte nĩ kwenda gũcoka thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, na nĩ twahoya wega waku na ũtugi waku mũingĩ ũikare igũrũ rĩake, na ũtuĩke Mwathani wa gũtwara hamwe nake na kũnyitana hamwe na Akristiano arĩa angĩ na kũingĩrana hamwe na Akristiano arĩa angĩ thĩinĩ wa matũũra, ona kũgwatanĩra hamwe mahoya-inĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire kũhoya kũruta. Na ningĩ Mwathani eheane na iheo ciake nĩgetha agocithagie rĩĩtwa rĩaku na atuĩke wa ngwatanĩro ya kanitha waku. Twakĩmũnera moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Penina ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Anglican na wa St Andrews and Joan Ndederu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Turia maru. Ngai ũteithagie ndungata ĩno yaku kũmuongerera hinya na ũũgĩ na wendo, na ningĩ kũheanaga gatagatĩ-inĩ ka ũtungata wake. Rĩu Mwathani Ngai ũromwamũkĩra na Mwathani ndakanaconoke Mwathani gũtonyana na andũ arĩa angĩ. Ningĩ Ngai ũtwara hamwe nake matukũ mothe na atũre mwĩhokeku na ndungata yaku thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, thĩinĩ wa kanitha wa St Andrews Ndederu na kanitha ciothe cia Kĩanglikana kũrĩa Mwathani agĩthiĩ ũtungata, nĩgetha Mwathani atuĩke wa kũgocithagia wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Rũgama na igũrũ na Kristiano. Oya kameme rĩu uge wĩtagwo atĩ na ũikaraga itũũra rĩrĩkũ nĩgetha tũhote kwamũkĩrwa. Mwathani agocwo. Urega kanitha
etagwo Penina wa Mbui wa muthuri etagwo Gicuhi Kristo wa Ngai ni mwathani na ni muhonokia wa muoyo wakwa na gwitũ no gũkũ Ndende aingĩ nĩ manjũĩ Ndenderuha itũra rĩrĩ rĩa Gacoka itũra rĩa Gacoka ya Gacoka mwena wake kana mwena wa rũgongo wa barabara ũyũ kũu nĩ itũra rĩa Kĩanjogu aitiguo nĩ rĩu kĩu nĩ Kĩanjogu rĩu ũtongoria wa Kĩanjogu ũkane mwamũkĩre mũtumia ũyũ nĩgetha mũmũkinyithie makinya mau mangĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire rũgame haha andũ a Kĩanjogu andũ a Kĩanjogu nĩwĩke ũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba rĩrĩa manjĩrire ndahoire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba mathaa maitũ nĩ mathiĩ mũno tũtigũikara mũno rĩu ũkĩnyitanagĩre na andũ acio rĩa kwerwo mahoya ũkanyitane hamwe nao thĩinĩ wa ũhoro ũcio arĩa tũgũcokagia gĩathĩ moke ũkai arĩa tũgũcokia gĩathĩ onawe oka no tũgũcokia gĩathĩ ũka Ngai ũka haha getha rĩa tũgũkĩathĩ kĩrĩthi o mũrĩa mũkĩra gĩathĩ tũrĩ maru tũhoe Mwathani Ngai ithe witũ we nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ aya Mwathani mathiaga gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani no ũndũ wa itũmi itiganĩte Mwathani makĩhinga no rĩu thutha wa gwĩtuĩria Ngai ithe witũ nĩ monete nĩ wega macoke ho na rĩu Mwathani tondũ we nĩwe wathanire gĩathĩ gĩaku kĩamũkagĩrwo na ũrĩa wothe werira Ngai nake nĩ ũrĩmũiyũkagia twagũcokeria ngatho na twakũhoya rĩu ndungata ici ciaku rĩrĩa othe gĩathĩ kĩrĩa aragwo Mwathani matirĩ kwa mena nganja atĩ nĩmarĩigua gwĩturania hamwe kwamũkĩra metha yaku theru Mwathani Ngai ũrotũma Mwathani Ngai mathiĩ na mbere matigacoke na thutha atwahoya Mwathani gũtikagĩe mĩhĩnga Mwathani ĩngĩtuĩka ya gũkamahĩnga magũthiĩ ngwatanĩro itheru na rĩu ithuĩ ta kanitha waku nĩ twamamũkĩra na twamacokia gĩathĩ-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩndagũcokia ngwatanĩro ya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndagũcokia ngwatanĩro ya gĩathĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru rĩrĩa kũrĩ gĩkinya gĩathĩ nĩ mũrĩgĩũka Ngai amũrathime arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pillars ũkai arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pillars ũkai nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pillar ũkai o itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa wenda nyumbũre nĩ ndaheirwo
guburana kene daheiro indo ciakwa ndirio muramati na ningoigoria ciana huthiro ndeithia ngugocithagie na ukokai mbere nakio ya ngoro mwiri na meciria ikugoshithagie indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe nawe no ũheanaga kuona ũrĩa kwagĩrĩire na warĩkia kũheana gatha mũndũ atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ nakĩo Mwathani ituĩke cia kũhingũra ndicira ciaku cia na igũrũ rĩu kũrĩ ya Mwathani arĩa moka na gĩcunjĩ kĩu amwe maikie thĩinĩ wa paybill Mwathani wĩtĩkĩre Ngai gũciamũkĩra nĩgetha igakũrute wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma nĩ ũndũ wa ũtungata waku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio nao Mwathani Ngai ũmahingũrĩre ndirica ciaku nĩgetha mone ingĩ nyingĩ na Mwathani makĩrĩre kũrĩa Mwathani moka nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ magĩũka Ngai magoka na gĩcunjĩ kĩnene gĩa gũgũcokeria nĩ ũndũ wa wega waku arĩa moka na gĩcunjĩ kĩa pira Mwathani gĩtugĩ kĩa kũrũgama na wĩra waku thĩinĩ wa kanitha witũ wa St Andrews na Joan Ndenderu wĩtĩkĩre Ngai ona kĩo kĩrathima gĩgĩthiĩ gwĩtũrania hamwe na iria ingĩ ikĩruta wĩra ũcio na Mwathani gĩtugĩ kĩu mũndũ arũgamĩte nakĩo gĩtuĩke ũteithio wake wa kĩroho nĩgetha gĩkĩmũikarie matukũ marĩa Mwathani ũkũmũhe rĩu cirathime ciothe na iria matiga Ngai onacio cirathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ Gwenda nyumbũre nĩ ndairwo ngumbũ nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩo mũramati na nĩngoigoria ciana hũthĩro ngweithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie kwaya gocai Ngai na rwĩmbo rũmwe kwaya gocai Ngai na rwĩmbo rũmwe na tigai mũtiga kururie ukai tũmoke straight mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno ukai mũinĩre rwĩmbo
Amen. Washangilieni. Asanteni sana, Bwana wabariki. Kaida ga kunyitwo geni na kwanĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Endo wakwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha othe. Kamweke gaka reke indĩkoe nĩgetha tũkĩmũnyite ũgeni. Nĩmũkĩte service ĩno ya ũmũthĩ na nĩ ya goro mũno harĩ ithuĩ. Mũndũ eigue harĩa agĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya nĩ twendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya Palace. Twathoma nao rĩngĩ marũgame na igũrũ magĩtũhe nginya ithuĩ akorwo nĩ kũrĩ na njĩra nguhĩ, tondũ mathaa matirĩ mwena-inĩ witũ. No mahinda na mathaa nĩ mao. Mwatua gwĩka wega mũgeka wega nĩ ũndũ wao. Nĩ mweka wega. Kinya hau reke itwĩte secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Karibu sana, makofi kwake. Thank you. Kanitha nani ngũmũgeithia na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega? Ona ndĩ mwega, no nĩ Jesu mwega. Mũthĩ nĩ mweri ĩmwe, mweri wa kerĩ, tũkĩrĩ na ngatho nĩ Ngai nĩ gũtũhe mweri mwerũ ũrĩa twĩ na sub theme ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria kuma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 32 kwambĩrĩria hau 15 ĩrauga ũhoro wa running away kana ũhoro wa kũũrĩra roho mũũru. Nĩwe gũkorwo gĩtũtongoria mweri ũyũ wa kerĩ. Maũndũ marĩa twĩ namo, wa mbere kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri witũ area dean mahana ta ũũ. Tũkaririkanio na ĩno nĩ kũrĩ Mothers Union, gĩkundi kĩa Mothers Union, ũhoro wa Saturday ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 7 mũthenya wa Saturday. Mũtumia othe mwamũre wa Mothers Union nĩ maramenyithio ũhoro wa gĩthomo kana rededication service ĩgakorwo kũrĩa St James Cathedral Kiambu, na gĩthomo gĩkambĩrĩrio thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia othe a Mothers Union kwoguo mũgakorwo na uniform. Nĩ gĩthomo kĩa rededication gĩgĩtongorio nĩ bishop witũ. Naguo mweri 14 mweri wa kerĩ, mweri 14 wa kerĩ, nayo ĩgakorwo ĩrĩ rededication service ya gĩkundi kĩa athuri a Kama members mweri 14 February, na ithuĩ tũgathiĩ Kiambu St James Cathedral. Service ĩkambĩrĩria thaa 3 na kwoguo tũgakorwo na uniform, tũgathiĩ tũtegũtĩra na tũtagũcererwo. Naguo mweri 8 o ũyũ wa kerĩ nĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, nĩkĩo gĩgakorwo gĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri, o ta mũtugo witũ ithuĩ andũ a St Andrews and Joanna, nĩrĩo tũkagũcokia ngatho mũthenya wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri. Kwoguo twĩharĩrie kũiga mahoya-inĩ na tũgagĩũka kwĩra Ngai nĩ wega nĩ hau atũkinyĩtie. Mũthenya wa mweri 5 February ũyũ wĩ mbere itũ nĩ kiumia gĩkĩ tũkambĩrĩria rũciũ. Mũthenya wa aramithi nĩ gũgakorwo na gĩathĩ gĩa kũrũ na arĩa maremereirwo me mĩciĩ-inĩ na nĩ zone ciothe. Atongoria a matũũra na andũ arĩa maikaraga na andũ acio arĩa akũrũ na arĩa meremereirwo kũu mĩciĩ-inĩ makĩharĩrie ũhoro ũcio. Nĩ mũthenya wa aramithi ĩno ĩ mbere itũ. Tũgacoka nĩ tũramenyithio ũhoro wa kĩrathi nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩa kũigĩrĩrwo moko. Kwĩyandĩkithia nĩ kũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ irathi nĩ cikwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ. Arĩa mareyandĩkithia nĩ andũ a kuma mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ. Meyandĩkithie na evangelist witũ Karo kana magĩũke o wabici
nĩ megũkora secretary. Maũndũ macio mangĩ, zone fellowship, ngwatanĩro citũ cia matũra, Kagondo magathoma kwa Ann Wambui wa Njoroge. Rwaka magathoma kwa Virginia Wanjiru wa Kagara. Gĩtuamba nao magathoma kwa Margaret Wangari wa Kimani kana wa Kei. Kĩanjogu na inyuĩ mũgathoma kwa Sara wa Ruiru wa Gakumo, na aikari a Kĩanjogu please nĩ mũrorio mwĩtĩkĩre na gĩtĩo mũno mwĩtĩkĩre mũtigwo twarĩkia gĩthomo o kwa ihinda inyinyi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuma kwĩ Mothers Union. Atumia arĩa mataingĩrĩte gĩkundi kĩa Mothers Union na no mende kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩu nĩ marorio meyandĩkithie, na meyandĩkithie kũgerera chair lady Mrs. Jane Mushiri. Atumia ningĩ makaririkanio ũhoro wa gũcokia kandi cianyu cia blue. Mwambĩrĩrie gũthiĩ mũgĩcokagia kandi icio, nĩ mũĩ ũrĩa mũcokagia, kwoguo ũhoro ũcio mũkĩũnyite na njĩra njega. Atumia ningĩ mũkamenyithio mweri 12 gũgakorwo kũrĩ aramithi ya mweri o ũyũ. Atumia arĩa othe, mũtumia othe wamũrĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa matha kuma mwaka wa 2023 kana 2023 nginya 2025, nĩ gĩtina kĩa mĩaka 3, 2023 nginya 2025, nĩ mũgakorwo na semina na ĩgakorwo kũrĩa kanitha witũ wa Kĩrangarĩ, ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ mũgũthiĩ mũkĩririkanagio ũhoro ũcio nĩguo mũtikariganĩrwo. Naguo mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, ũyũ no ũhoro wa atumia othe makorio magoka na karĩko kũrĩa mũrutaga mbeca cia mweri, atumia othe. Maũndũ macio mangĩ hena kĩmenyithia na nĩtũgwĩkĩra harĩa notice board-inĩ nĩ ũndũ wa mathaa, nĩ ũhoro wa Musafi Opticians. Mũndũ ũngĩkorwo na thĩna wa maitho ũngĩenda ũtungata ũcio. Arĩ na kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte cukuru wĩtagwo Gracious Steps Special School, nĩ ũyũ ũrĩ haha Rũgongo thibitarĩ-inĩ, ũrĩa wa ciana iria tugaga differently abled. Ciana nĩ tũciũĩ nĩ mokaga gũkũ marĩ na walk, mena woko, na woko ĩno tondũ no ya gwetha mbeca cia gũteithia cukuru ũcio wa ciana icio citũ, ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 14 ũyũ wa February. Nĩ maragĩtũria Akristiano twĩtĩkĩre kũnyitanĩra nao, kũnyitanĩra na cukuru ũcio. Ciana icio nĩ cibatarĩtio nĩ ũteithio witũ. Ũngĩkorwo ndũngĩhota gũthiĩ woko ĩyo, no ũmahe kĩndũ, ũmasupport nĩguo makĩhote gũtungata ciana icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthia hena imenyithia cia gĩkuũ. Tũkĩmenyithio kĩa mbere nĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩa Paul Mũirũ wa Njoroge. Paul Mũirũ wa Njoroge nĩ akuĩte, ararĩ mũthuri wa Evangelist Lois Kagũre, nĩ akũrĩa Red Hill, itũra rĩa Red Hill. Nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Red Hill o mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko ma Paul Mũirũ wa Njoroge tũramenyithio nĩ Jumaine ya mweri 3 ũyũ wa kerĩ, na agathikwo kũu kwao mũciĩ itũra rĩa Red Hill. Tũmenyithĩtio handũ-inĩ ha family na committee nĩ Mũirũ wa Mũniũ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Tũkĩmenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Lilian Wangari wa Gaciĩ, oyo na rĩtwa rĩngĩ Nini, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ. Nini ararĩ mũtumia wa mũtigairĩ Anthony Gaciĩ wa Ngũkũ. Mahoya ũndũ ũmwe na macaka marathiĩ na mbere kwao mũciĩ oro mũthenya, nĩ harĩa itũra rĩtagwo Lane 26 ũgĩthiĩ na Rwaka hau Kĩhunguro kana Underpass. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ mweri 3. Mweri 3 nĩ Jumaine ĩno mbere itũ, kwambĩrĩria thaa 5 acoke akĩhurũkio kũu kwao mũciĩ. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtie ũhoro ũcio nĩ Peter Gacanja. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nakuo kiumĩte kũrĩ family ya Damaris Wanjiru wa Nderitu, magĩtũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa Alfred Mwangi, oyo na rĩtwa rĩngĩ Alka, kĩrĩa kĩonekanire mweri 26 wa Januari mũthenya wa Monday.
nyumba na arata maracemania guko itura ria Dedero stage Hajogu ploti. Ni maragituria aria mangihota tukinye kuo ni undu wa gucakaya nao umuthi kwambiria thaa 9 Dedero stage hau Hajogu hakuhi na haria wahituka supermarket ya Maguna. Mathiko ni muthenya wa Jumaine ya mweri 3 uyu wa keri na gathikwo kuria Nyahururu itura ritagwo Boimani. Handu-ini ha family naguo tumenyithitie horo ucio ni family ni mundu ugwitwo Peter wa Mbogo wa Nderitu na macio nimo maundu maria tuma namo. Ngai wa muoyo tuhe kiumia kiega na turathime na umiriria cio matigitwo ni endwa ao. Bwana asifiwe. Thank you. Let us appreciate our secretary. Kira tukuga no kumucokeria ngatho aria marahotire guthie mahoya ma Shilo maria maraikorea Karura Forest. Bishop ni acoketie ngatho no arumeni tukomete muno tondu arume tutiekagirira maundu ria manirirwo tuhuthagia muno na mundu rume niwe muthinjiri Ngai na kugo mahoya-ini na kene abati gugithie turari andu 67 kuma kanitha uyu na arume turari andu 7 acio angi marari 60 marari atumia. Riu arume tukurio tukire ona ithu twinyitanagire maundu mau tukaigwa ni tukwamukira wega wa Ngai. Tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa guturehera mu Bishop Timothy twamwirire guka muthenya wa umuthi. Tugucokia ngatho ni akoretwo hamwe na ithu kuma githomo gitu kia mbere kia rucini gia thaa 1 na akoretwo hamwe na ithu. Tugacokeria ngatho ni undu wa guka na ndunogete ona riu tukwihariria kuigwa uria gutwira thiini uria Ngai aguteithiti. Karibu sana gutukurugama na iguru twikira rwimbo ruria ndakaire Ngai nigetha twiharirie ni uruthimu itu tutikariga muoroto witu ni ndukariganirwo ni Ngai uria gwikite tutikage na roho ucio wa Jerusalem uria warire na aria nano ahuna kirigano ni Ngai ndakaire Jehova akiotokoyo muikema utoka wakwa muike wakwa bena mburi nyingi ma yona tataiganira geri ganero ndekayo heana gukaira Jehova kairere ndi munyamaru Ngai wakwa narere ndi murwaru Ngai wa narere ndi na mathina maingi norio kuririkana Ngai munyumbi narere njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara ĩgĩtherema mbia ngĩingĩhata maũndũ na niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai na rĩrĩa ndĩ na rwaru Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norio kũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ndiarĩ na gwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ magetha makĩingĩha mama bena mbũri nyingĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyama Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna norio kũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ndiarĩ na gwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ magetha makĩingĩha mabebe na njarĩ nyingĩ na niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyama Ngai
ũrĩa kũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ti-itherũ Ngai mwene hinya wothe tũkoragwo tũbatarĩtio nĩwe mahinda me mothe, na tiga nĩ ũrĩa tũrĩ andũ tuthiaga tũkariganĩrwo. Ngai nĩ ũtwendete na nĩkĩo tũgũkũhoya nĩgetha roho waku mũtheru aingĩre ngoro-inĩ na meciria-inĩ na mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũtigae kũriganĩrwo, tũkũririkanaga hĩndĩ ciothe o ta ũrĩa tũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna ta rwĩmbo rũu twaina, na ũgatũrathima na irathimo cia mĩthemba mĩingĩ. Rĩu mwaka nĩ twĩna ũngĩ mwerũ na twaingĩra mweri wa kerĩ, twakeneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ciĩranĩro ciothe itũkinyanĩre iria Mwathani Ithe witũ wa igũrũ wanatwĩrĩra, na ningĩ na ithuĩ iria Ithe witũ wa igũrũ na twaneranĩra ithuĩ ene ona kwĩra we mwene mũndũ e wiki Ithe witũ wa igũrũ tuĩke andũ a kũhingia ciĩranĩro na tũtikanariganĩrwo wega-inĩ ũtiginu wa Kristo Jesu Mwonokia witũ. Karai thĩ andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani. Nguoya mweke kũmũgeithia inyuothe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Andũ a Ndendero St. Andrew mũrĩ ega. Na niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa arĩ we mũhonokia wakwa na mũndathimi na ndathimi cia mĩthemba mĩingĩ mũno ĩrĩa athiĩte akĩnyonagia mahinda me mothe kuma hĩndĩ ndarĩ mũnyinyi, na rĩu ndĩkĩrĩ mũthuri mũkũrũ o mũndũ egũkĩruta wĩra aritae nĩkĩ kĩngĩetereire tiga na kũrĩa igũrũ, nĩtiguo. Rĩu noguo ngakiuga kweri nĩ nyonete irathimo cia Ngai na nĩ mwega mũno mũno mũno. Mũkũririkana nĩ njũĩ aingĩ handũ na nĩ marĩ kuo rĩrĩa ndarĩ kuo nanyita ũguo tondũ ona nĩ tũkũranĩire amwe ndakĩmona gũkũ. Niĩ ndambĩrĩirie wĩra gũkũ diocese ya Mount Kenya South, gwitũ tũtiakĩrĩ diocese yetagwo Kiambaa Parish, no rĩu yagĩtinanirio rĩu na twĩna kamũciĩ getagwo Trinity kũrĩa gwetagwo Kiambaa, no gũtiĩtagwo Kiambaa rĩu gwĩtagwo Kiambia. Mwaigua Kiambia nĩguo mwĩtaga Two River, githĩ tiguo? Kũu rĩu nĩkuo twarigirie, rĩu nĩkuo gwitũ. Kanitha ũcio wĩtagwo Trinity ũrĩ o gwitũ mũgũnda waikaraga hau kwa nyina wa Ranji na ithe wa Ranji no hau. Kũu nĩkuo gũkĩrĩ gwitũ. Na njĩtagwo Timothy Ranji, ndakĩrĩ mũbishopu wanyu arĩa mwariganĩirwo na arĩa mwariganĩirwo na arĩa magũkĩrikana tũgakenanĩra namwe. Na nĩ ndaruta wĩra ndĩ DYO na ndĩrona nĩ igana marĩ gũkũ rĩrĩa ndarĩ DYO wa youth. Nĩ kũrĩ andũ marĩ youth-inĩ hĩndĩ ĩyo, ĩni ndakĩona harĩa hĩndĩ twathire kuma Naikuru tũgĩũka tũgĩikarĩra gũkũ, kuma Naikuru na magũrũ nginya Wangigĩ, tũgoka tũmera youth twarĩ hinya, tũkera Mwathani nĩ wega na tũkĩruta wĩra mũnene mũno mũno mũno. Wĩra nĩ tũkĩrutĩte wa ũtungata na tũkera Ngai nĩ wega ona gũcoka gũthiĩ gũkinya hau tũrakinyire. Rĩu nĩ mĩaka ngwĩcia rĩu nĩ wena na tũrakĩingĩrire kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaritaire twĩna nyina wa rehema, na nĩ amũheire ngeithi nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ mwamũkĩra cia nyina wa rehema? Nĩ ngũmũcokeria, nĩ ngũmwĩra andũ a Ndenderũ nĩ maciamũkĩrire. Nĩ wega mũno mũno, Mwathani agocwo. Rĩu ndundu ĩno yokĩririo nĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Area Dean, tondũ Area Dean kũrĩa niĩ ndathire kwĩhitha nĩ anjeragĩra, nĩ anjereire kũrĩa ndathire kwĩhitha. Na andũ a kwaya nĩ harĩ moka gwitũ, he mũndũ wa kwaya ũrĩ woka gwitũ? Aya no mwe matiokĩte? Na wake ĩni na githĩ ndiamũrugĩire? Ĩni nĩ nduhagĩra andũ nĩguo we nĩ ndamũrugĩire? Ĩni kũgagũra githĩ ndiamũgagũrire? Ĩni makĩnjereire. Rĩu twarĩkia kũruta ithuĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Malindi. Mũiguaga Malindi? Malindi nĩ kiro kuma gwakwa rĩu Kiambu kũrĩa tũikaraga nĩ kilomita 600 kuma hau
kuma Kiambu nginya haria thia ngarugamia ngari pap ni kilomita magana ni kuraihu kwi Mombatha kuma Malindi guthii Mombatha ni kilomita 100 ria twendi ni nigetha andu makimenye no tutigicoka na Mombatha tugeraga njira ingi itagwo ya Mariakani tukagera uguo tugathie Mafueni kuri andu mathia koya na ku uguo no tutigithia Shakahora leo kuma Malindi ni kuona ndona Kenneth ni macerete kuria ni mutumia wake na muthuri ungi magoka magatuceja magaikara kiumia ni kiumia huga tukamaceria tukame twite yaku twetu athweri katibu wa Kenneth tunasema tunakaa chini ya mnazi karibuni watu wa bara tu karibuni tuwapatia mnazi hapa na madafu tuwakimahe madafu tuwakena rekede mwere muturire no uriku maisha no maya inywe athuri na atumia kia tuigite thino tumikenere let's enjoy this land sawa sawa tiga wikarago ugakiro uguo na kuya thi ugathie guikate wathie na kuria thi ndukenere wi guku thi no Ngai akuhete as long as tureka undu muru ni mukuigua tureka mundu muru turaturia mundu kana gwika undu ria utagirire wa mundu uri ungi niwe ureke ni ugathie kuruta kuga ikara ko ni ukuhota wakihota wathieka ke na gutie mundu tari kaundu akaria hotaga ithe tiguo ni kwagirire ukaumagaraga wakinya rimuru kono ria rimuru guikaraga tari undeia no kwa mu matiriga ndeia ni mwendeia ria muohete ne eno ndeia yageire rami gwathakarire ndeia ni kundu kumwe guthaka muno njia ikiritu ugathi ukonda ki ni wega kwirorera twagithire ku gwitagwo Malindi na niko tuikaraga na Ngai ni atumenyagira twi kundu ku isipokuwa no uria gwagithukirio ritwa ni undu wa Shakahora no tutigithia kuhinga ithui Shakahora acha tutigithie kuhinga ta Shakahora no kuri andu ingi uguo muigua niguo kwahanire rimwe ni tuhitagwo na Bishop Karu nake ni retiree ni wari bishop wa Mombasa tende agikwa no ku ni mumujikenda aikaraga kundu gwitagwo Kakuyuni na ngimenya gwitagwo Kakuyuni tondu ni agikuyu matwaritwo kuo ri agikuyu guku kwari haro ya maumauri andu aria matuhuraga muno betagwo ngatiri na mambiria kuragwo ni maumauri mathia kuhithwo ni thirikari ya Mumbeberu na kou riu agikuyu acio mari oru muno mahithagwo kou aria nao agikuyu mari mau matoro kundu gwitagwo na kuhora na kuguo kundu kuru anyway gwitagwo Kakuyu no ri agikuyu acio ni matukanie magituika thweri tiga maritwo kuigwa ni magikuyu ri ukaigwa ni Kamau na Njoroge no ni matukanie riu mahano mijikenda ona ni no koguhia no mujikenda by the way kudietagwo Raji hapana bishop usite Bishop Lanji ukija unataka kumwona muulize Bishop Katana naitwa Bishop ndio tafatithio ni Bishop umrata wako akija sasa umekuja kwetu utakuwa mkwetu basi wewe utakuwa Bishop Katana sawa sawa na maisha make no maya endo akwa thiini wa Mwathani ciugo ici cia ringana icio mureritwo horo wa kuriganirwo thiticio ciero horo wa kuriganirwo tondu Ngai ni aruta wira na njira nyingi ria ndoririo ni ndungata njukenjarie ndaoye Mwathani ni kiambiria kia mwaka nguthie kwariria andu acio ndeto iriku riu ni akihete rutha ni mu bishop wake nigetha njuke tondu tigiuka bishop ataheanite rutha nake agaicoka karirizi pulpit iro nigetha njukenjarie nake Ngai akaheana meciria akiharia no horo wa family no ya andu aya metagwo Rechabites ino ni family guku njiguye gwitwo kwa mbare ya moya niguo ni kwa mbare ya moya ringi no tene twagwitaga gwetagwo kwa mbare ya moya
niguo aria ndikakihitie to ni kwa mbere ya kihara wa mbere ya gacie kwa mbere ya moya tiga riu tu krani tu tunini riu turenda kugeyo nene riu ni toguo mundu gwitwo Jeremia atumirwo karugongo kuria ka mbere ya kihara kana ka mbere ya moya agire andu acio amarehe amwe amatonyio kanyumba-ini thiini na akorwo ahariirie kinywaji na bakuri na ikombe nigetha andu acio amere meke uria ekumera ino narrative na githungu tumita narrative kana kionereria giki ni Ngai tendu enda kuonereria andu no horo uria mangihota kuigua nundu uria mangihota kuona to tungiorwo ni uhoro wa araika merirwo na kuuri no tuge acio ni araika mekaga uguo no erirwo athie kwi family bari thie mucii ng'ania mere moke nigetha uigure mekuga Ngai ni amenyete uria mekuga tondu Ngai gutiri undu atakorwo oi maundu maria twiranagira ithuothe Ngai ni akoragwo akimamenya hindi ciothe ngoro citu mwirurumirio wa ngoro citu ni aui wa meciria maitu ni aui uria twarie na tunwa titu ni iguaga uria twerira andu aria angi ni iguaga kuoguo ri andu aya aria maithe mao makiheana kiraniro na makirana matikaneke ona nona ri Ngai ni iguire tondu ni okoragwo mahinda me mothe hindi ria andu aria angi mataraigua Ngai ni akoragwo eho na ni iguaga ni agithikiriirie na akigua na nike enda riu kurutana kuri andu a Israeli atumire Jeremia kuri family ino nigetha arutane nayo agikimera tokai agigicokanĩrĩria mirati na tukiuge riu na Gĩkũyũ agicokanĩrĩria njohi ya mirati na kana whatever tumita divei agicokanĩrĩria ni njohi akiga na ndua nyingi muno na hea kimera hindai nyamu ino ukai haha na muhinde nyamu ino no umwe uria wari muko kiuga acha mundu wa Ngai ithui ino tutingihinda ithui tutingikatia tutingimenyua makiuga sasa makiuria heana igitumi makiuga ithui kuma maithe miaka nenda rudi matwirire nyamu ino tutikananyue na gutire witu ni moigure twathomerwo wega ithomo riu gutire witu mutumia muthuri mwanake muiretu urweka atia na toguo tweritwo na tutikanarime migunda na toguo ni tweritwo tutikanake nyumba ithu tutiaka nyumba tuturaga hema-ini na tutirimaga tuli akungania indo guo hunters na gatherers niguo metagwo uguo ni tutuire na tukiro tweka uguo ri ni tukona kirathimo na Ngai akigua na nikio tutura tuli arathime tondu tutire tweka mugaru na tutire twariganirwo ni uria twerirwo andu a St Andrews Ndederu ni uraririo riu muthenya wa muthi ni we riu bari iyo iraririo we ni we bari yanyu o wega ni nyu mwetitwo iruga-ini riri nigetha mugerio muno kana mukunyua ni mukumenyua maundu ni marikuiraniire we ukeranira fiu maya ni ndatiga mana maya ni ngeka tondu ni he maundu makwirana meri wa gutiga na wa gugeka utandu ayo uguo meraniire tutigeka tutikamenyua na tutigaka uguo ni marikuiraniire kituke na maria manyinyi muno tuwe othe we nyumba-ini ino ni twagereirio haha tuli anyinyi kana tuli anene tukimenya ka tutekumenya tukibatithio na tugikirwo ruri na wa mutharaba tukiranira kana gukiranira iguru ritu maundu maria tugutiga shaitani na nguthi ciake cia thi ino na still andu no marathingithio ni nguthi cia thi ino no marathingithio ni nguthi cia thi ino ticio iramakora nio marakora nguthi cia thi ino andu magetwaririria nguthi-ini cia thi ino na maundu-ini ni maundu ta macio tukwirwo maria twaugire haha tugathi ningi tukeranira ringi tukaigirwo moko ningi o maundu tukeranira
ciranĩro iria tũthiĩ tũkĩranĩra nĩ cia mĩthemba mĩingĩ haha na angĩ nĩ magĩkĩte mohiki na angĩ ona togũka gũkũ na kũrĩa mĩciĩ-inĩ twĩranagĩra to hĩndĩ ĩrĩa muoka kũrania na mũirĩtu na mũtumia na mũndũrũme na mũikarania ta mũthuri na mũtumia na itũra ciranĩro tũraria ũhoro wa ciranĩro icio twĩranagĩra hĩndĩ ciothe iria twĩragĩra ciana citũ iria tũikarĩte tũkamerĩra ũrĩa tũgwĩka ũrĩa twĩragĩra atumia aitũ kana athuri aitũ ũrĩa twĩragĩra mũingĩ angĩkorwo haha andũ a ciaca nĩ mũkĩonaga gũkũ gwitũ na angĩkorwo gwĩ casualty ĩmwe ikora kana casualty ũndũ ũmwe wa maũndũ wĩ thibitarĩ ICU nĩ ũhoro wa kũhingia ciranĩro nĩ muonaga ũrĩa gũkũ gũtwerirwo bottom up na ndidi kwenda siasa na maũndũ mangĩ ta macio no ũrĩa gũthiaga tũtihotaga kũmenya ciranĩro icio icoka igakinya handũ harĩkũ igacoka ikagarũrũkana maũndũ makahĩngĩcana hihi we nawe rĩ nĩguo ũkoragwo ũtariĩ nĩ ũkuaga ciranĩro ciaku ta andũ aya a Rebekite atĩ o ũrĩa maugire nĩ makũhingia nĩ mahingagia nĩ mwaigua mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ametire to nĩ andũ nĩgetha acoke erwo rĩu Jeremia to nĩ igua andũ aya ũrĩa mauga rĩ matingĩka to nĩ merirwo rĩ ta gĩthiĩ kuoya ciana ciakwa cia Israeli ona Jerusalem ũmere tarorai nĩ andũ merĩtwo nĩ ithe wao mũndũ wa gũkũ thĩ na ti Ngai no ũrĩa makanirie no ũrĩa meri amerie mekage nĩ mekaga guo no ũrĩa amerie matikaneke matikaga guo no inyuĩ tweranĩira niĩ nĩ Ngai nĩ Ngai arakĩaria agereire kwa Jeremia na mũtinjiguaga mũkwenda atĩa agĩcoka agĩkĩheana akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa andũ aya mahana ũguo andũ a Rekabaiti nĩ maiguaga ona niĩ rĩ ndanyitanĩire na ithe wao na megũtũũra marĩ arathime koguo nĩ kũrĩ na kĩrathimo ũhoro-inĩ wa gũtũũria na kũiga ciĩranĩro endwa akwa nĩ tũreranĩire ciĩranĩro nyingĩ mũno Januari na rĩu tondũ nĩ hĩndĩ mwaka wa mbĩrĩria Januari ĩrarĩ happy new year rĩu mwaka nĩ wakũra nĩ tũingĩre nĩ kũruta wĩra rĩu tumeingia ciana iracokire cukuru na nĩ tũramenya njĩthĩ na njĩru nĩ thiĩtiga maũndũ tũnini iria itathiĩte nĩ igũthiĩ macukuru yĩni rĩu nĩ twambĩrĩria wĩra ciĩranĩro iria wĩranĩire rĩ nĩ irĩkũ iria weranĩire na thutha nacio kwanja na ciana thutha nĩcio nyingĩ nĩ irĩkũ nĩ ũcihingagia endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani gwĩthuthuria gũkũ nĩkuo tũrenda twĩthuthurie o mũndũ athiĩ agĩthuthuria tondũ maũndũ maya nĩmo matũmaga mũtũũrĩre wagĩre kana ũritũhe hĩndĩ ĩrĩa twarega gũthiĩ kũhingia ciĩranĩro na ciĩranĩro andũ meciragia no irĩa twĩranagĩra andũ ona we wĩ ciĩranĩro wagĩrĩire nĩ kwĩrĩra we mwene na kũiga ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũiga we mwene reke njumbe ũndũ mũhũthũ wa kĩĩranĩro wa mwĩrĩ waku athuri na atumia nĩ mwene twagĩrĩire nĩ kwĩrora ithuĩ ene mĩĩrĩ itũ na tũkeranĩra nĩ mahinda maigana ugaga atĩ rĩu nĩ ndĩrĩũkagĩra tene na ngathiĩ na magũrũ to athuri reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe kĩ ũgwati na athuri mũthikĩrĩrie piũ na atumia ndĩ mũno ta athuri nyayĩria athuri ithuĩ athuri ndĩ ũmwe wao wani ndĩ gathuri gakũrũ ũhoro wa gũikaraga harĩa gĩtĩ-inĩ ũnengagĩrĩrwo cai wa rũcinĩ ũkareherwo hau ũgaikarwo hau cai ya thaa 4 ũgaikarwo hau ũikarĩte oro hau ũkareherwo ranji ũgeka atĩa ũkareherwo hau ũkerekia siesta ũgokĩra gacai ga thaa 10 ũkareherwo hau we ũgũthirĩra hau athuri nĩ mwaigua amuka thiĩ ũteithie mũtumia ũthambia indo ũkĩra nĩ muonaga ũrĩa meinagia magĩthambia moko makaruta wĩra mwĩrĩ ndwakĩtwo nĩ Mwathani wa gũikara ũguo ona ngari ici mũrona ingĩikara ũguo cikare nĩ icoka ikũremwo nĩ gwĩka atĩa ũgĩthiĩ rĩ nĩ nyitanire mũndũ no guo ndinakiuga atĩ wagĩthambia wĩra ithe wa mũtirĩrwo nĩ mbica mũtũthambithie indo we atumia na inyuĩ no athuri nĩ ithuĩ tũhothetwo mũno ũhoro ũcio wa gũikara
tondũ tũkĩrehagĩrwo amuka rũcinĩ tafadhali ĩka kaũndũ umaga gĩa na kaũndũ ga gwĩkaga nĩgetha onakorwo nĩ kuma haha nginya harĩa maita maigana ũna magũrũ mageka atĩa ũguo nĩ ũndũ ũmwe ũkwĩranĩra tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ wa Ngai na nĩwe ũkũhete wĩranĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ ngũiga wĩ mwega mwĩrĩ ũyũ nĩ ngwĩka atĩa kiu nĩ kĩĩranĩro nĩkĩo ndamwamũrona tarĩ kwĩranĩra kũnene maũndũ manene tũrambĩrĩria na we mwene ini na mostly nĩ ahutagia thuri tondũ ndĩ mũthuri nĩ njũĩ ũrĩa ithuĩ twĩkaga atĩ tũremagĩrĩrwo kwanja thibitarĩ tũtiendaga ta niĩ ndĩ guoya wa thibitarĩ taki ona ngire ndũthiĩ abotige rekei mũtikamake rekei tũthiĩ tũrorangwo tũrorangwo nĩ andũ arĩkũ na irio nacio rĩ tũrĩe wega tũkwĩrwo twĩranĩre nĩ kĩrĩa kĩrĩheagwo nĩ mũtumia wakwa atumia nĩ ona mĩcege rĩu nĩ ndĩaga mĩcege kaĩ mũgũtheka niĩ mĩcege to ĩyo ya gũtũnyita gũkũ ĩ no rĩu menyete mĩcege rĩ na ingĩ mĩthũnga twaheaga mbũkũ rĩ ĩndĩramenyire ona kũrĩa Malindi mĩkawa ĩrĩa mĩnene ĩraheana mĩthũnga wakora menu harĩa ndoria haiya ici ingĩtwara gwitũ rĩ mũndũ toje ĩng'ania nyina warahe marĩ atũtua mbũkũ kũmũhe irio ta irĩkũ icio nĩ indo iria irathiĩ igĩtũteithagia tondũ iria twĩnacio ciothe nĩ ta ciagĩthũkirio na kũrĩa factory githĩ mũtiguĩte nginya ona mĩtu ĩno tũraheo twĩragwo atĩ nĩ ĩrĩa mĩerũ ĩgakĩra kĩrĩa kwĩroha kũu nĩ nothing nĩ gĩko tarĩa mũtu ũrĩa mũirũ ũrĩa wĩna makore watwarwo harĩa karĩkwo athuri nĩ mũigua tiga gũtetendia mũtumia akũrugĩra mũtu mũirũ thiĩ nĩ athĩithie twagwĩtaga mũthuri ũyũ mũikarĩte mwĩtaga ndũnjĩre etagwo atĩa mũthuri ũyũ Gĩthenya ĩni ndiamũririkana mũno tondũ nĩ atũthondekagĩra maĩ kũrĩa kwa Bishop Njũgũna thengiũ mũno ũkarugĩrwo tũirio thengiũ mũno thenge ikara thĩ nĩ wega rĩu irio icio cia kĩmerera iria ciĩ gũkũ rĩ tũcirĩe mbembe rĩ rekei tũthĩithie ndĩramwĩra maũndũ marĩa mũkwĩranĩra rĩu ũhoro wa gĩthĩi mũcokerere ũhoro wa kamũtu gaka mũrenda atĩ kanyaironi tatigai nako mũkũnyeũka tako nĩ mũigua twehereirie indo tũkĩrwo nĩ cia thĩni tũkĩreherirwo tũkĩrwo nĩ cia kĩ mathoroko materere managu tiguo twaugaga rĩu wĩrĩre ta ciana ici cia Rebeka iti niĩ ndeĩrĩra ngũcokereire indo irĩkũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda rĩu kũmũrehe mbica ya kwĩranĩra ta ĩrĩre na wone nĩ ũgũikara wega ta thiaga taumagara ũthiĩ na hau ũguo ũkaumagara atumia ndũthekie mũthuri ũcio nĩkĩ wagĩikara ũguo nawe mũthuri nduinĩre waku karwĩmbo karĩa iguaga gakena wakwa wĩtagwo nyina wa Rehema karwĩmbo twarutirwo nĩ mũtungati wĩtagwo Njaũ wa Ngenethia kainaga atĩ mbica itangĩgũtigĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wakwa aigua kau nake akamũkĩria tũgakena ithuĩ tũgatheka nĩ wamenya nĩ waigua wega caragiai tũmaũndũ twa gũtũma muoyo ũkene to wake up the spirit sawa na mwĩranĩre rĩu nĩgetha matũũra maitũ mũtũũrĩre ndũkũhũtha nĩ kũhũthio ũhũthagio nĩ arĩa mekĩ twaikarania tũkathiĩ tũgĩkaga atĩa tũkĩũhũthagia ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ kweheria matuta marĩa me thĩinĩ wa meciria maku ndũngĩhota kũgĩa na maũndũ mothe aca gũtirĩ o mũndũ ũhotaga kũhingia maũndũ mothe no marĩa Mwathani akũhete ta rwĩmbo rũu rĩ mamũkĩre no mũcokerie ngatho no magũkua ũgakuaga ũkahanaga ta kuĩte Kenya ng'ima tiga kũmĩkua na mwene kuua maũndũ na ũhũthũ ona Gĩkũyũ rĩ kĩaugire ũkahũthia kĩ ũrĩa ũngĩ nĩ kwenda ũhoro wa Ngai
tonaguo nĩ ũndũ ũrĩa twĩranagĩra twende Ngai. Endwa aitũ, nĩ mũkuona andũ aitũ ũrĩa maambĩrĩria gũcokerera maũndũ atĩ ona nyũmba ya Ngai rĩu rĩ ndĩratĩo. Icio ti ndũrĩrĩ irarĩ na haha Nyĩrĩ, ti ndũrĩrĩ tũraiguire andũ acio othe marekire nĩ Agĩkũyũ. Githĩ tiguo? Nĩ Agĩkũyũ nĩ marutaga maũndũ macio, na kaĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrĩanaga ĩ. Ngai tũiguĩre tha, Ngai tũiguĩre tha. Endwa akwa, endai Ngai. Atĩ ona ũngĩthiĩ wĩrwo wĩke ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, tiga kwĩka tondũ nĩ werwo. Ona wĩna meciria ndũhana nyamũ nguĩrĩrwo cika, na ndĩkũria ya cika nĩkĩ. Acha, onawe muga kũndũ kũrĩa rĩ ndingĩthiĩ gũikia kĩmũrĩ ta kĩu kana gũthũkĩria andũ. Acha, nĩ mũkuona athuri mũkĩrĩku, na ndakena kuona arũme aingĩ mũno, ndakena mũno arũme na shangilia nyinyi sana. Ndakena ndona athuri aingĩ mũno kũndũ gũkũ. Mũtigatahwo nĩ iũndũ icio ciambĩrĩirie ciana kũ. Nĩ mũkuona ũrĩa mao mahokanire nĩ irĩa itarahota amekuga na makauga ũguo. Kĩrĩa kĩa biũ nĩ kĩa Yesu Kristo, na nĩguo tũrutana kana tũrutĩtwo na kũyũ atĩ kĩrĩa gĩa Kristo gĩkĩrĩte kĩrĩa kĩngĩ gĩothe thĩinĩ wa thĩ. Jesus culture is supra culture. Nĩyo yũkaga ĩkoya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na please mũkanyitaga wega, tũtiugaga tweherere maũndũ ma Ũgĩkũyũ. Kwĩ marĩa kũringana na Bishop Obadia na mwene mũmũĩ augire maya tũtingĩeheria nĩ maitũ, no maya nĩ mararegana na Bible nĩ yugĩte na nĩ moyo wega. For example, nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩkũ ũngĩiga kĩhĩ gĩake gĩkĩhĩ kana onawe aikare kĩhĩ kĩbĩci? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũra kĩbĩci. Nĩ ũyũ ũguo gũtiagĩrĩire, githĩ tiguo? Nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩkũ ũngĩikara ataracĩirie mũtumia wake? Ona niĩ ndĩkĩracĩtie ngũgĩtwara 40 na ngeka atĩ ona kũracĩrio ndanaracĩrio na ngaracia sawa. Ũcio wĩho. Kĩrĩa kĩrĩgĩtwo nĩ ũhoro ibuku kũringana na ibuku rĩa Bibilia rĩ nĩ gũthiĩ kũruta magongona ma thakame, mũkaruta nyamũ, mũgatinia, mũkarongoreria kĩmbirũirũ, kĩkũna, mũkauga maũndũ, newe ngĩtũitĩra kĩ ngomi. Rĩu mwakinya hau nĩ mwatukania magongona, mwĩranĩre mũtirĩkaga maũndũ ta macio. Tondũ wathiĩ ũguo nĩ watukania magongona merĩ. Ona Ũgĩkũyũ ũcio ugaga atĩrĩrĩ, ũngĩtukania magongona merĩ nĩ mathata. Merĩ nĩ meka atĩa? Nĩ kaba ũthiĩ ũikare kũrĩa, ũikarage kũu kamenya ũyũ wa mũhĩrĩga ũcio nĩ ũguo kũrĩa Kĩambu gwĩ kahĩrĩga. Ona angĩ mareĩtaga gwata ndaĩ na maraingatwo nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Athuri tũthiĩ tũkaruithia atumia aitũ tondũ nĩkĩ? Atumia na amwe nĩ megwĩtĩkĩra hĩndĩ ndikae kuga tũndũ tũmwe tũrũrũ tondũ no njuge tũndũ tũmwe tũritũ mũno tondũ rĩrĩ biũ mũtumia ũtũire na akagĩa ciana rĩ arathiĩ gũteng'ũka hau ĩkwo atĩa? Athiĩ ĩkwo atĩa nĩgetha ĩke atĩa? Nĩkĩ gĩkuona? Na nĩkuo amwe maratwarĩtwo. Kana mũtiguĩte we mũrega inyuĩ gũtikae kwanyu ũguo kena inyuĩ atumia. Kũrĩ mũrĩte no tukũ makamenywo nĩ makunyanĩirwo na nĩ makagĩrwo nĩ atumia acio mena nyori magĩkwo ũguo makauga kaba ũhiki ũcio wĩke atĩa? Kaba ũthenge. Rĩu nĩ gũcokio maũndũ-inĩ matamagĩrĩ. Rikana maũndũ marĩa weranĩire haha. Nĩ gũtiga Shaitani na manage make. Nĩ macio mandũindo marĩa Shaitani athiaga akĩrehagĩra andũ akamonia tarĩ mo maũndũ marĩa mega atĩ nĩgetha ũtuĩke wĩ mũrũngarũ itũũra-inĩ. Wakĩrũngara itũũra-inĩ ĩnakuo kwa Mwathani rĩ ũikaire atĩa? Ndũrũngare kwa Mwathani tondũ ũcio nĩwe ũgakũhe muoyo ũtagathira. Indo iria ciothe twĩranagĩra
na niwe mundu ule weheragia maundu maria mangi muthana ndakeherio ni mundu ucio niguo ndu ule turenda kwiranira giikaro-ini giki o ta mbari ya Rebekaite acio mauga tutingika na tutingika ni tugire tuli athuri tukihita o tutigeka na kuu ni twekire atia ni twaumire na tutingicoka ni twatumire kundu kuu uguo na twihandite ihiga-ini kwi Mwathani nikuo kwi maundu maria mothe maria tungienda kuona ucio ni undu ungi uri ungiri ni uhoro wa gutia ciana gutia ruciaro na kuringiriria ciana no ngia twiranire tondu bururi ndungikara utari na ciana athuri na atumia ni tulemetwo ni kwariria ciana citu na nguona tari gwitigira turetigira rimwe kumariria ni undu wa maundu maria maroka menamo he kundu kumwe turathie December ni ndahije na gundu gugwitwo mwena wa Thika ndahetwo ni Bishop wa Thika na twarikia ri tugigithie mucii kwa mundu kwari na party ya birthday nene muno ni andu meiguite makiri na ni kama yi tukarakinyia miaka 18 tukite tuiritu ni mukiuria iritu mana mekirite turia twake tuothe turia mungiciria tuikingira ki haria hagikaritwo tuingira ri othe ri matire na nyamu ino na nyamu cicurĩtio ki matu riu na matiratuona tukiingira na mami wao haria nitwaingira nyumba othe ri noki mami akiri ng'ania mutigeithia ageni riu twathire kumugeithia ri karorete haru no aikarete thi tuiretu to Makema University no kare katia kai kohe guoko karorete ki othe ni tagu I observed that kithie gikithanagia uguo na mundu no ona uria wakora no hanini agacoka agathiki nyimu-ini yake ngirora twarikie ri itiri hatiri tukirugama mami akiuga ocio ri wa yang'ania mutihe ageni ya giti riu niguo mabiahia makiambia gwika atia no matiratia korwo akanyamu kariku ngimenya nie handi ngikira ngira nyina wa ng'ania ni ngurutana handu ha ngiuga attention ngimera iretu othe mari kwa ingi to mwana thikiririai ambai muige thimu icio othe ikimera uria meka ngimenyu othe haha ri we wiku de university ureka atia kwacho cio wa mbere anjiri areka nyamu ya ici cia ambassador cietagwo atia ya international relation kimwe we ni ugatuika ambassador we utikino o mundu angekigwa ikimera atiri let me tell you the mistakes you did le tuingirire haria na muona tuingira na mami wa yuri na mwera mutugeithie ri andu matigeithagia andu agima maikarite thi ciana itigeithanagia cikarite thi na guku nikuo turagwira aciari teach adabu simnasikia adabu tikua ni mathomete ngimera tokera ri we ungeithie agigiukira kingeithia githio na tutinyita gogo tukigeithia andu tukanyitira ki kai kwathire kugiha cimeyo ikimageithia ri ngima on that's how to be ugo niguo kwagire gwika atia gwika ningi hindi ri andu agima maingira haria mwirore mwagire ni kwehera ite-ini inyu muhe andu ariku aya muthie mukacarie ki aciari haha niho ndakimwa ithui turire undu uria twarutirwo ni aciari aitu ni turegete kutwarithia na mbere ni undu wa guoya kana gwitigira I really do not understand ni ndaugire kabame no muciĩ ti gwitu na ti gwakwa na nĩ rĩa mbere gũthiĩ no niĩ ndigwĩka atĩa I would keep quiet ni ngwari ũrĩa kũrĩ
ndakwa ciana icio iracokirie tondu turacokia kuoya na mami wa handu hangi na acio macokirie ngatho mukera bandiri icio ni arekire wega muno tondu hau ndamathomithirie nginya thuri arume ci anake ni muwe arume tutiagirire kugeithia mutumia uikarite thi Kennedy thidira murutaga oguo ona nira tukate mutumia ndageithagio ni mundume atiniki tiga korirwe mukuru nikane murwaru no mwanake guikaraga ati oithagie mutumia oguo hapana that's wrong ni muigua anake ukarugama no kageithia ki na kowe na ngobi ukamurutira ngobia uguo niguo gutuika mundu ki gentleman. That's how to be what? To be a gentleman. Na maundu macio ni muturerwo twarutirwo no maithe maitu na ni mututhiete twikite atia nikio murona tutukanitie maundu thini wa thino itu tutiramenyere yoneteo nikio tukwenda gucokera mutugo uria wagiriire nigetha tukamenya iteo uria ciikaga atia ithiaga ukamenya muthuri ageithagio atia mutumia mukuru kino rio ngi uguo na itheru ihunyukuriti kwendwo muno sawa mwathie tigai kuri andu aitheru arika no mukari no he handu hangi mutangika atia mutangikiria na nitwera ni ile uguo ithui hindi ya twarengirwo athuri ithe tire maundu maria twaugire tweka atia ni kayo ikari atia ndirenda kuuga gatari maundu macio ndiracokera maria twarutagwo itiri-ini tukerwo tukatikane tutikane ene mwene twarutagwo tumaundu tuingi tukerwo niki riu guthiete uguo arume guku riu aria nyinyi tukiuma na guku uguo riu tukiri na athuri ciana ici citu itirenda airitu irenda kuhikira atumia aria marimite nio marathie magicaragio atumia aya niki mutie menyerere kai uguo atari guthukia bururi na ruciaro ni mwanyita horo ucio tondi kwenda gukiria kuria kuria kunene niguo akomutiguite atumia aya ri airitu aitu aria acio mathomete na kuu uguo ri na aria makuithia ri matirenda mathie nio wanafuga Kiswahili wanasema si wanafuga wanafuga vijana wetu na vijana wetu na wathuri ange makafuga ki twana orire twaruta tunyamu haha ri tuthundori kairetu gakoywo gagathio nitako angikogwe thina nie ndi naguo malingi honestly maundu ni mega nuthino ria munene na Kennedy ni wonire ni athungu magithina twana kai tigwa taingi muhura kofia hengicane tondu akiona gaka ni kairetu kana na kanyititwo kanyiti atiri kondari ya guthii ni kayaro tuteithia na inyina arathia kenete muno atumegonga mzungu tumegonga ki to nyina ni arakena to riu indo ni iguka na ni mwana ureka atia ruciaro ruguthii na mbere atia maundu maria twiraniire ni tugukuria ruriri na turutheremithie tuguthii na kwa andu itu. This is something so painful kurakinya maundu ta macio no kuri no gwikite atia no kuri ni muturenda twirwo tuthie tucoke haria tuge maya ri tutingika ni twiritwo niki ni aciari aitu tutingika uri ungi naguo ri ni uhoro wa kwirira repentance ni twitaga nagi muhera kuhera ni twagie kukorwo twina muhera ithui tutiga kugondu oroguo ta wahitukai ungihitie ugo ni ndahera. Repentance is so good na Ngai ni akenagio ni ngoro iri iherete na wahitirie mutumia waku tafadhali mwire ndari yakwa
ikatia tiga kuonania na ciiko oguo tu kamuguria kamugate kana kanyamo ugana kanua ugana ki ugana kanua ucoka gukana ciiko. Repentance is so important kuri andu othe uri ohetiirie Ngai uri ohetiirie mundu uri ongi naguo ri ni uhoro wa ciugo tumenyerere. He muthuri wetagwo Ngatho wa Muthumu namwe ni mumuite ni muri atene ari wa kure ni warutire kirathi kia moko na ni aragia ciugo cia goro muno augaga atiriri ugiikia kiugo ri congaga tiga kuoya kiugo ikeria mundu ta nguruku higikamuguthoki warega uconga kiugo kiu ugicokeria mundu ini tutige kwaria ta andu matari uhoro wa kwaria ni mwe kuri andu no agikwa aguku gwitu na ni amiru ni mwe meciugo nditu muno cia gucokia na haria thaka ni thiri ndathire kugura cikwa twina nyina wa rehema ngikigura ikwa ri ngimuria gikiri ici no cikare ta mieri 3 ni kiuria ndoria mutumia juria atiriri tabara tondu ni mahiga no ame mundu uko ndagikwira uguo no riugo no tabara tondu ni ki tondu ni mahiga no ni ndathekire tondu ni gikuna gikatia leo ciugo ni ici ni hagie guica icuhia ciugo ugikiria ki ugikiria mundu ningi umenye atiriri kuringana na Thaburi ria 33 ciugo ni ciuragaga na ciugo ni ciakaga ni irigikuo na ni iriki muoyo kurathima gikuo kiega kwa ni kurathimana na kurumana ti uria wita mundu ngui is to curse ni ati mundu ucio thiukahohe. That's the word curse. Na ciugo iria ukwira mundu we ucigweage maita maingi muno nona muthuri ucio wa mbere athia kimera na ni arorete muno maundu maria kumera magituika akurathima. Riu nawe ukiariria ciana ciaku ukiariria andu aku kana we mutongoria wa bururi kana waki menyagirira muno ciugo iria turaria tondu ni ciakaga kana yekatia kana ikamomora. Andu amwe maturite mahijitio ni undu wa ciugo aikirio ni mundu muno na mundu tari wao ucio ni ona gikundi kiwe ohoro ucio wothe tondu wa psychology ti ohoro wa ati wokire na thu kana wale wa gikwathi ohoro wa ciugo ni wa mundu wothe we thiini wa thino. Ciugo ni ciagwa kana gwikatia ungira mundu akome ni akoma biu niki twagie kumenyagira ciugo iria tureka atia no ngirathima mundu ucio nekaga atia ni arathimagwo tathii andu aria muheaga andu athini agakwira atiri urorathimwo ni muyoguo urorathimwo Ngai athiaga kuikira kiundu ukari riu riri ndahoko niki giatuma ndege kuthia handu haria ni tondu mundu he mundu ureka atia urorathimwo. No ndocio niguo naguo tukwenda kwiririkania ati ni twagiriire guceaga indo citu na andu aria angi matari. Let us share with the other people aria matari na kinduri ona turirikanage ta andu acio Rebekite kumatwaragira na kumahe kindu. Ningenaga ni uhoro uria mwambiririe ikumbi ria Ngai ithe mutiambiririe makumbi macio na kurehaga indo hindi imwe nigetha horo ucio ri andu magatwaragirwa mo matari na kindu tondu we wahota gukoni uraria na ndakwira mundu uria we neighbor yaku ringi ndari na giaki na gia kuria uri ungi naguo haha ri no nginya wiranire ati ni uriceragira andu aria angi. Mundu tari mutana etagwo atia mukari one leki tutige gutuika akari na indo na miario kuri andu meukari muno wa miario ndagikwaririe kirago uguo ona gukugeithia wale aria bako ureciria ukungeithia nore ni mwe gukire na maragia oru na njira iyo
please ni kindu kimwe kingenetie kia maridi ni ngeithi ndio amenyire no ni ora ngeithagia andu aingi ukariga wondrageithia andu o mwogeithia na mcemania na mundu na wanduthi hakaka habari ndugu sisi ndugu kila ba ni mwanyita ini ugu ni medete muno twathie kanitha-ini waikara muhari toyo wambe ugeithia aria me mbere yaku othe na aria me thutha na aria me mwena na mwena uyu ithuĩ tugakira niĩ tondũ nĩguo ndarigagwo nĩ kĩandũ aya maratinda makĩũka kũngeithia ti tondũ ngĩcia nĩ tondũ ndĩ bishop ti tondũ ndĩ bishop nĩ tondũ nĩguo mũtugo ũgeithia andũ arĩa mekĩ no tũbitue binadamu kĩ tũcokie ũmũndũ hĩndĩ ĩrĩa wa smile he mũndũ nĩ wamenya mũndũ ũcio rĩngĩ uma kĩrĩa ona nderĩkĩte kwendwo no mũcimaire no mũgeithie mũndũ ũcio akambĩrĩria kũhingũka ngoro ũkateithia mũndũ ũcio kũndũ kũnene mũno mũno nĩ mwanyita andũ akwa nĩ mwanyita rĩu maũndũ maya rĩ nĩ mũtũrathiĩ tũgĩkinyagĩra ciugo-inĩ ici marĩa twagĩrĩire nĩ kwĩranĩra tondũ nĩ mũtwĩranĩire na gatege thimo karĩa tugaga haha ke maũndũ maingĩ mũno macio mothe meho wa kũrora nginya andũ arĩa angĩ ina wa andũ arĩa akũrũ tũmarorage atĩa endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tũu twaha tũrĩ na andũ akũrũ na nĩ nyonete angĩkorwo gwĩ kĩndũ Kenneth nĩ njũĩ rĩu ona twĩ hamwe rĩ gĩthĩnagia tũu twagĩkũra nĩ kũrora thome kana he mũndũ ũroka na kanyamũ gaka nginya ũriga kaĩ nĩ gathũkire kana nĩkĩ tondũ ndũrĩ andũ mareka atĩa ai kijana tiri mũndũ ũrakũũria mũtumia waku mũkĩrĩ nake haha no ũngĩ ũguo njeragĩrai no nĩngenaga rĩrĩa ndona andũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo mwacerire mũgĩcera na nĩ maita merĩ ũcerete na arĩa angĩ maracerete andũ nĩ makoretwo magĩũka nginya andũ makoria atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ ũikara nyũmba ĩrĩa rĩu magacoka gũkĩigua gũkĩinwo ningĩ magakena makauga itũũra ritũ nĩ irathime rĩna mũbishopu wĩna mũhoi amwe nĩ ithĩramu ũthĩra tũkoragwo nao to ithuothe tĩkĩ nĩ arũraya na kĩ na kĩ no rĩu nĩ mamenya kũndũ kwa kwĩ mũndũ wa kĩ kwĩ mũndũ wa Ngai ceragĩrai andũ ũkacaria kwanja inyuĩ ethĩrĩ taceragiai mũkanyita na wakiri mũgacera athuri arĩa akũrũ na atumia arĩa akũrũ na mũtigathiĩ o moko matheri mnasikia vijana mũkũrathimwo niĩ ndarathimagwo nĩ andũ acio akũrũ mũno mũno ũguo nĩ njũĩ ndĩramwĩra ũndũ ũrĩa njũĩ na ndekire ti tondũ mũndũ nĩ mamina nĩ cũcũ aca nĩ gũthiĩ ngamũcerera ngamũgeithia ngeka ũrorathimagwo na wĩkagwo wega na ũkenage niĩ ndĩ gĩkeno nĩ ndekĩire atĩa Kenneth niĩ nĩ ndĩkenagĩra kĩra Mwathani nĩ ngwĩka atĩa no waikara ũthimbarĩte ũguo ũgũkua ũcoke ũkore gĩthimba kĩngĩ gĩtagwo mumuoneire nake ndamũthaitha endwa akwa it's a year of revival mwamrahuke utuike mũndũ ũngĩ mwerũ andũ makuonaga ndĩ Njeri ũngĩ mwerũ ndĩ Kamau ũngĩ mwerũ na maũndũ mangĩ na Ngai nĩ egũtũrathima gatagatĩ-inĩ kau nĩko Ngai athiaga agĩtũrathimaga kĩrĩu ndĩkĩrĩkĩrie na ũrĩa ũngĩ naguo ũũ nĩ ũtaranĩri wa mũthia kũrĩ athuri na atumia to rĩu ũyũ nĩ ndĩrona nĩ ũratũthĩnia na nĩ njiguĩte nĩ my responsibility kũmũtara nĩ ũhoro wa indo iria Mwathani atũhete athuri na atumia hĩndĩ ithamo icio ngĩ nĩ gĩkiuma na no rĩu haha nĩho ndĩ na ithuĩ athuri indo icio tũtigathikwo nacio tũtirĩ kũndũ tũgeka atĩa na ningĩ indo icio tũtingĩtũma tũcirekererie citangwo no kũgwatwo nĩ kĩũndũ kĩũru nĩ gũkoma ũtaugĩte kaũndũ andũ mekage atĩa marwagĩre ona Gĩkũyũ rĩ eno ti Gĩkũyũ nĩ mũndũ augire mũndũrũme nĩkĩ etagwo atĩa mũndũ kanyamũ kau kĩhenjo nĩ kĩhenjo rekei tondũ Mwathani atũhete na nĩ njũĩ twathũkũmire nĩ tũrutĩte mawĩra na twĩna indo gũkũ mwĩna manyũmba mwĩna mĩgũnda mwĩna maũndũ kĩrĩa gĩothe ona akorwo nĩ ngũkũ rĩ it is important ndwagĩte wakinĩ
wakini mungikara na muthondeke ukauga ha ona iko kiuga atiri kwega ati gwika atia ti gukua sawa uri onge naguo ri athuri riu na atumia riu inyuothe ri mwi haha ri indo murie wega ndakera kuona muthuri ucio yohete wega na gataikega na gaikara gatakenethi ini kukithiaga uthiae ukinyage kiratu githiite gicokererio uthi na kuria bengi iyo ire mbeca na kiratu no uthi ureka atia watu goko no tumaga ni kagua jai ndio wati ndo gitora hali hapana mutumia thondeko gacuire wega uthondeko wega uria kwagirire indo icio ndwathiaga nigetha citigiro uguo ithe mutionere tori andu ciana imwe cia itanga tondu itikite atia nikio ndamwira maica no maya maria mundu ucio augire uguo ri ecire no rwimbo raina no maica no mariku maica no maya gutiri mangi kure gutagikagirwo miwani kure iguru na iratu niguo ndugo yangu bona area dini iguru gutithambagirwo no ndorokete marindi guthambira ithe ndorokete guthambira ini riu ni ihinda riri nikio ndamwe indo icio wirire ti kuitanga nyita iwega mutikawe bishop acha dinauga cigaitangwo no indo ti cia kuigwo wega ni cia gukuiga wega ni moigwa thuri na atumia to na mwena cio uri ungi ni mwiranire muthuri na mutumia meatu ona atumia ni magire meatu ni maigaga meatu sawa sawa tondu ri wagitiga rire wakoma ri na ndurahota kwaria ri na ni na pesa na watigite kamwethia kana na kuna ri ciagithii na ndo cio ni arutagira wira aca the same way mundurume ira mutumia iguanai na muikaranie wega mundu akamenya mundu uri unge ekite atia tondu muramenya kwina mirimu iroka mundu agakira tu agakira na nikiona bengi ciendaga kuigwo igiri sigini tuli ati we no muiku kona bengi muna muikage atia tondu riri we ni uthie watumia ndungihota kuruta mbeca kuria ona bengi na ciikura ndungithiti ngithio ni mundu ungi na ndungiaria nduragwa na ndureka atia ugathinika indo ciiki nikio ndimwira athuri ni wega kugia na sigini tuli muri inyueri na mutumia waku mukauga ino ni itu na ni turiga indo citu cia guthuteithia akari ithueri na ti cia tucucu ni cianyuki ithueri na tutigatuike ningi andu akari gwi ciana citu wa muthia ni muthuri umwe ogite guthiko na indo ciake riu ni rugano ndahirwo ni Bishop Njenga na ni ndimwendete na ni njui ni mwendete Bishop Njenga niwe mentor wakwa muthuri umwe hindi ya Bishop ari provost Nairobi ri gitonga kinenema no ari mundu mean mukari akiuga ndakua wiri icio murauga mbeca ciakwa ciothe ngeka atia ngathi kona cio na nema niguo wite ke family make imaigwa bia ni gwika na niwe mugambo wa muthuri uga niguo wikaga atia magithi kwe provost makirwo niki mutitie kumaka mutikamake muthenya wa mathikuri tutana kinya gikiuria mutumia kambuni ino yanyu ni rai na sheki heciki ni we ni uracainaga ndiracainaga ucio ngiru uracainaga ni muthe na ungi na director ungi gikei uguo mbeca ciake ni cigana ni rehe itago statement ni milioni 200 ni cio okay ni uguo andika iciki ya milioni 200 ha ciki gikatia ikiandiko we saina na we saina githira tuwe mukuitwe signature wengi thie egikyo ithanduku agecainire nako
nä athiä geca-inä rä u eima mbeca rä ithe tiwe nä akiugia thikå nacio na nä gwekwo atä a nä gwekwo å guo ndamwe niguo gwekirwo signature kä andä kå he kinene milioni 300 igä thiko na ndå rå gano tå gä thiä na mbere rä u koguo let us not be mean heanagai na andå arä a matarä na enjoy this life because there's no other life o tega kä mwathani arotå teithie koguo thä inä wa rä tå rä a ngai ithe witå na ngai må riå na ngai roho må theru amen Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ ndĩna mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mataro mau twataro namo na thengiũ nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kũmaigua no matũmire tũikare andũ acio angĩ magĩtarwo ũguo na mũthenya ũrĩa ũngĩ tũtikuona na ihenya. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime na nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria rekei tũhoke Ngai na makĩria tũnyite ciugo cia Ngai tũteithie mũtũrĩre-inĩ witũ. Thengiũ mũbishofu nĩ ũndũ wa mataro mau. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera tũkĩharagĩria gũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Tũrũgame na igũrũ rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo. Ũhonokia rogocwo nĩ ithuĩ andũ ake kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ nĩtũmũhe mĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũtwendi rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega nĩrĩo rĩtũkenagia nĩrĩo tũhotithagia tũikare wega mathangania macaitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhokete nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi hinya wothe wa caitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na rĩa endete. Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakara na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ hinya wothe wa caitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na rĩa endete. Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ gwaku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩega tũkwenda gũtũũra tũthakarĩtio ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩkĩ rĩ Baba mwega nĩ ũtwathĩte tũtigoke nyũmba yaku moko matheri. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte tũkoimagara ona kwĩna riũa ma Ngai ithe witũ tũtiagĩte. Arĩ Baba mwega ici twarehe
twahoya Ngai ithe witũ ituĩke cia kũrathimwo nĩwe cio ndungata ciaku mahinda marĩa ikumagara matuĩka gĩa kũmatha na kuona abici gĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai tũrathime ithuothe nĩtweneana Ngai ithe witũ na ithuĩ twehotha nĩgetha tũthiĩ tũgĩkaga maũndũ mega Ngai tũgĩtuganaga wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mwathani witũ Jesu twahoya na twacokia Ngai. Amen. Gathai gayando aya inyuethe na raika niwe mwega nea gathwo mehia manyu na tithe mwena kiana andu aria angi na ningi ni mwenda gukira mwenda guthina mithire mero mukirumagira maathani ma Ngai mugithia na njira ciake theru gwata hindi ino riu kuhiriria mwihokete Ngai mugikie thakame no theru ya kumuhoreria na mumbure Ngai mehia manyu mothe mwenyihitie muturitie ndu na uhoreri twi hamwe tuikarete tukihoya Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mumbi wa indo ciothe mucithia wa andu othe nitukumbura na tukuwira mehia maitu maingi maria tukwetagiria Ngai wa unene muno mahinda maingi ria tugwiciria tukwaria tuwika maundu maitu twigiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma tuiguire uru ni tukwera ma ni tukuigura ni mahitia maya maitu twamarika tukuigua kieha murigo maundu ngiritukana ni undu wa kurituha tuiguire tha ithe witũ iguru ni tha muno tukire maundu macio mothe mathirite ni undu wa mwathani witũ Jesu Kristo muruguo na witikire gutuma ati gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenage mithire ingi mieru nigetha ritwa riaku rikirwo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe uri ithe witũ wi iguru na we uria weranirie ni undu wa tha ciaku nyingi ati andu aria othe mahera mehia mao na aria merekera kuri we mamwihokete na magakirwo mehia mao aromuiguira tha aromukira na mweherie mehia manyu mothe aromumiriria na aromuhinya wa maundu mothe mega na aromukinyie muniro tagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tutingieta twi hamwe tutingieta ukimethania kwe mwathani ni tha tukioka maundu maitu magirire no makiatuka tha ciaku nyingi itangigereka ona ithe tugagene kwa twenye muhuro wa metha yaku no enwe mwathani witũ mutugo waku ni kuiguanira tha ni undu isikira gutuma mwathani ni wega turi mwiro wa murugo mwende Jesu Kristo na tunywe thakame yake tukungiagirira nigetha mithe itu itio ni mehia ithiru ni mwiro wake na ningi maro maitu mathambie thakame yake na bata muno ona ningi atume tuithu wake mina mindi ona ake atore thiini witu otaguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa iguru na wehe ni muru waku wa mumwetagwo Jesu Kristo ni wega waku na tha ciaku akwire muti iguru nigetha atuike mutukuri na kende akiruta rimwe nake we mwene no werutire hindi akiruta rimwe igongona rĩarĩ ithingu na rĩiganu kũna na iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩa thogoro-inĩ wake mwega tũririkane hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake bata mai nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha twagũthaima tũnyihĩtie ũtũigue na Ngai wĩtĩkĩre atĩ tũkũiyũkia indo ici wombire nĩcio mũgate na ndibei tũrĩa mũrugo mũrokia witũ Jesu Kristo atwacokia kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake gĩkuũ gĩake nigetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime na thakame yake ĩyo ndathime ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩ gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga akĩmanengera akĩmera kai mũrĩ o inyuĩ inyuothe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrehetwo nĩ ũndũ wanyu ĩko hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga. Amen. Ningĩ o ta ũguo marĩkĩrio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe ningĩ arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera atĩrĩ kai mũnyuanĩre gĩkĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩko hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mathiragage kofio magathi
magathira gĩko gĩothe biũ. Tũkwara raini igĩrĩ, tũkwara raini igĩrĩ, tware raini igĩrĩ tafadhali. Iraga gĩko biũ mũici wa ona Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo. Ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria ciira, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe ciira. Ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria ciira. Mũici wa mbane yona Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo. Ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria ciira, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe ciira. Ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria ciira. Kuma ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu, nĩkumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo rwa Jesu nĩkumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ. Rũmĩrĩro rwakira ngamũinĩra igũrũ, ngainĩra Jesu wega, ndĩmũinagĩre wega ma. Rũrĩmĩro rwakira ngamũinĩra igũrũ, ngucagia Jesu kucia mũno, nĩũnyendete na wendo waku. Nĩmũmweya ndieithagia, ndigage kwĩhia wĩkio tawe, ndigage kwĩhia wĩkio tawe. Heaga irio cia ngoro-inĩ, icio nĩ njega na nĩ cia hinya, nawe ndeithagie gũkwĩrũti, nĩcio njega gũkĩra ciothe.
nawe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe araga nawe o kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe ndũkanandige ndĩrĩ hinya ndĩrĩ na hinya wa kwĩikaragia ndĩrĩ na hinya wa kwĩikaragia ndwaraga Jesu thiĩ ngoro yaku he ngoro ta yaku he wendo ta waku he wendo ta waku tondo wa hinya waku na thasha ngoro yaku he wendo ta tunyitanĩre ihooya rĩa Mwathani ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩwĩkoragwo gũkũ thĩ twawĩka gũkũ igũrũ ti ũmũthĩ cia ũtũigana no ũtũre mehia maitũ twatwara matwĩhagia ndũgatwe magerio-inĩ no ũtũnokagie ũtũnoke gũũri-inĩ nĩ ũthamaki nĩ waku na hinya na kũgocwo tene na tene. Mwathani ithe witũ wa igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona itũ rĩa kũgoca na gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku na tha cia mũciari twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩire ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo ningĩ nĩ wakĩhoka thakame yake ithuĩ na kanitha waku wothe twĩherwo mehia maitũ ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe moneka nĩ ũndũ wa kũnyũrwo gwake na ningĩ rĩho nĩ tweruta na tweigĩra harĩ we Mwathani ithuĩ na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ gĩtuĩke igongona ithe na igongona rĩmuoyo kũrĩ we twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwatanĩro ũtheru twĩhĩrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tiga gũkũrutĩra igongona na rĩrĩkũ no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria ũtũhere mehia maitũ nĩ ũrĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ na tondũ wake hamwe na ithuĩ na Roho Mũtheru ithe witũ mwene hinya wothe orogocwo na rekerwo hingo ciothe tena tene tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci twĩ hamwe kũgocwo kũrĩa kũrĩ Ngai ithe witũ na kuothĩ kũgĩa na thayũ na andũ maiguane tũgũkũgoca ningĩ tũgũkũgatha tũgũtũrĩria andũ tũgũkumia tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai mwene hinya wothe Mwathani witũ Jesũ Kristo mwana wa ciarĩ wa mumwe Mwathani witũ gatũrũmeka Ngai mũrũ wa ithe witũ weheragie mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragie mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragie mehia ma thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihooya ritũ waikara guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ nowe mũtheru we nowe Mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na Roho Mũtheru ũrĩ igũrũ mũnene wa Ngai ithe witũ amen. Mwathani arogocwo tũhe bishofu ngeithi mũtikĩmũhe ngeithi amũkĩra Ngai nĩ amũkĩra ngeithi citũ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũtungata ona gũtũtara ona twaikana no twoima tũrĩ atare na mũndũ mũũgĩ nĩ aigua nĩ athiaga na ũũgĩ wake tũkĩamũkĩra ũũgĩ ũcio twa mũthenya wa ũmũthĩ tũrũmĩrĩre na makĩria tũtũrie irĩkanĩro citũ na twarĩkana tũkahingia nake Ngai agatũrathima bishofu tũrĩkĩrie no tũrakĩra kĩrathimo na nĩ mũtungatĩri ndacokia ngatho mũno nĩ ũrĩa wanjũririe njũke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ na ndakĩhotithio nĩ Mwathani gũka service icio ciothe Ngai aromwĩkaga wega na ningĩ nĩ ngatho nĩ maita marĩa wanatũcerera
na nĩ njũĩ nĩ mũgũka mangĩ maingĩ na andũ angĩ aingĩ tũtiĩhithĩte tũkorwo twĩ open na mwĩ karibu. Rekei tũhoe. Tũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtugi waku mwega, ona ũtũtoorage hĩndĩ ciothe na ũteithio waku, nĩgetha mawĩra maitũ mothe marĩa tũkwambĩrĩria na marĩa twĩkaga tũkarĩkia thĩinĩ waku, tũtũmage atĩ rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo nĩ ũndũ wamo, na thutha wa ũguo nĩ ũndũ wa tha ciaku tũkona muoyo ũtagathira, tondũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe gĩa Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotwarana na inyuĩ na ingo ciothe tene na tene. Amen. Mwĩthie na ũhoreri mũkagocithie Ngai wanyu. Ngai amũhe kĩrathimo kĩa mwaka gĩa kiumia kĩerũ na mweri ũyũ mwerũ, na ningĩ twarĩa twanyua twahũna tũtikariganĩrwo nĩ Ngai, tondũ Ngai ũcio no tũheaga maũndũ mau mothe tũre tũmũgocaga tũkĩhingagia ciĩranĩro citũ. Ũndongorie Mwathani, niĩ ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno, harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ andongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ, na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndongoragie. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe rĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Ingĩnina wĩra wa thĩ, nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongore, Mwathani guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana